haya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania ithuĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ twĩna gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo na ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ ngũcithoma no he kĩũndũ tekũrĩkĩtie kĩgiĩ ũhoro wa BBI na wakorwo atwĩra atĩ BBI nĩ gũteithia jeshi BBI gũteithia jeshi na njĩra ĩhana atĩa ũndũ wa mbere rĩ we need to anchor ũteithio ũrĩa ũngĩheo youth wĩkĩrwo katiba-inĩ tũngiuga mbeca iria ciothe irathiĩ county 10% ya mbeca icio ta Kiambu tũheagwo bilioni 9 na nĩ mũrongereire meaning 900 million ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ youth na matiga kwĩrwo nĩo atongoria a rũciũ they are of today tondũ ũngĩrora mĩaka yao between 18 and 25 they are 75%. Na nĩkĩo ũraigua rwĩmbo ta rũrainirwo rũnyitĩtwo rĩu acio nĩho hau nĩho mbũri ĩkuĩte tata na mũndũ kũignore andũ ethĩ mũndũ kũignore andũ acio rĩ you must be crazy. Haya koguo tũngĩanka thĩinĩ wa BBI twanke ũteithio wa youth kwĩrwo atĩrĩrĩ bengi heagwo license nĩ thirikari nĩma na andũ nĩ marerwo maheo nyũmba atĩ nĩ thirikari it is not government business gwaka manyũmba nĩ ku encourage private sector make manyũmba no bengi nacio heane mortgage tuge mortgage ya thirikari bengi yothe ihetwo license nĩ thirikari rĩ portfolio yayo yani amount ya mbeca cia bengi 10% ithiĩ mortgage at 5%. Wanyita atĩ we ndũngĩhũra biacara wĩ bengi Kenya Equity akorwo budget yao nĩ ya trilioni 10 1 trillion no nginya thiĩ ithiĩ mortgage o hau rĩ twĩre mabengi no nginya mũkombere youth mbeca at 5% nĩguo 5% ĩno ĩngĩ ĩrongererwo nĩ thirikari rĩ metĩkĩrio ĩtuĩke an expenditure for income tax purposes. Nĩ ũru mũno Bidco arĩhĩte milioni 400 taxes na hau nja hena irima atangĩthondeka bara no nginya tũgĩe na policy taxes ihũthĩragwo gĩcagi ithuĩ nĩ ithuĩ aruti taxes mũno Nairobi Kiambu Mombasa Gĩthumo Nyeri no mbeca icio ciagwo igatwarwo Nairobi na nĩkĩo aigua mwanake akiuga atĩrĩ wajinga nyinyi mũrute igoti mũthiĩ mũkaiywo mũreherwo kanitha-inĩ pastor oka tondũ you know mbeca irarutirwo the old note irarehwo new note. Are you surprised that matina kora mũndũ na mbia aca iragĩthambagĩrio kanitha-inĩ ũkoya milioni 20 ũgatwara kanitha ndĩũragio by anybody gũtwara mbeca icio bengi atwara bengi milioni 10 ona mangĩthiĩ marĩhe insurance kana marĩhe kĩndũ kĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũkamenya mbeca icio ciathire. So money laundering in these 2 years ciĩkĩtwo gũthambia mbeca njũru na ithambagĩrio kanitha-inĩ na igacoka in circulation. Yes. Mwanake ũcio aratwĩra atĩrĩrĩ nyamũ-inĩ video-inĩ yake kamũtangĩhana ng'ang'a ng'ang'a atũiya hadharani tareke ndiũrie video it is an eye opener nĩ ĩrakaptire mood itũ kana nĩ gũtũririkania aratũririkania maũndũ marĩa tũĩ andũ othe maroiga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo tũĩ ũguo nĩguo kũhana na bũrũri ũhana ũguo niĩ korwo nĩ niĩ president ingĩamba kuoya video ĩyo ndĩmĩthikĩrĩrie biũ na ũnyite word for word ũrĩa ĩraria if you can plan to rectify 50% ya maũndũ marĩa marario video-inĩ ĩyo rĩ bũrũri-inĩ wagĩra. Yes. No ĩgatwĩra mĩaka igana 5 mũkahenio mũkabangwo na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ kanitha-inĩ ũhiki nĩ wanagĩrĩrwo nĩkĩ nĩgetha haikorwo he mũndũ ũrenda kũhingithia haikorwo he mũndũ ũĩ ũngĩgiria andũ acio manyitithanio warie hĩndĩ ĩyo or else keep your silence forever nĩguo na nĩkĩo kwĩragwo twathurana tiga gũtinda ũgĩkaya koguo andũ maikia kura mathĩna marĩa makora ĩkorwo nĩ merĩtwo nĩ kwanĩrĩirwo kerwo ng'ania tondũ mũrenda kũmũthura kana ng'ania rĩ rĩu kirai nĩ inyuĩ mwamũthurire. Correct. Haya ndĩrarĩ kanitha ira ndĩraigua pastor bishop wa Ridgeways Baptist Church ya Ridgeways araiga andũ aya nĩo proposed cancel for the next 1 year na nĩ proposed tondũ between ũmũthĩ na mweri 21 January aikorwo we no ũndũ ũngĩgiria any of these people a serve thĩinĩ wa council uge rĩu
ithuĩ tũgakinya hau rĩ akuga atĩ ũngĩkorwo mũndũ nĩ ararũgama rĩ wĩna ũndũ ũĩ wake ithuĩ enye andũ aya tũgũciarwo maraciarirwo ira maitũ tũndanaciarwo ira atũraga Embakasi Sonko ndanaciarwo agĩthiĩ harĩa Sonko twarĩ nake by election mwa 2010 gũtirĩ mũndũ ta mũĩ no gĩthurano gĩoka rĩ tũhanaga agũrũki. You cannot blame the leaders, blame yourselves. The leaders are a reflection of who we are. niguo rwĩmbo rũu rũrauga Yes. Niguo rũrauga. haya Na rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno tiga andũ maragũkua na njĩra ĩngĩ na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmire arũrute no rũiyũrĩte YouTube-inĩ. Arauga wajinga nyinyi wajinga ndararia ũhoro wa atongoria nĩ inyuĩ mũikagia kura. Rĩu kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na temperature nene ya siasa central nĩ kĩ? Tereke Nĩ rĩ tũrĩ twarũa ithuĩ wenyewe kwa wenyewe rĩ? You tell me when. gũtirĩ. Rĩu tũrorania kĩ? haya Wanjĩra Tũrorania kĩ? Rĩu ndagĩka ĩno No siasa, twĩ igũrũ ta kĩ? Na nĩ kũgayanio divide and rule. Na nĩkĩo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ ambai mũrũgame wĩyũrie twathiĩ kũ. Waingĩra mbathi ũrorete kũ? You must have a destination in mind ukĩingĩra mbathi. mathĩna maya mothe nĩ twamona mheshimiwa nĩ maingĩ mũno mathĩna mekuo. What is the way forward? nĩ atĩa tũngĩka tũcokie ndĩronire president ngathĩti ya Friday akiuga atĩrĩrĩ nĩ gũcokia rũĩ mũkaro nĩgetha rũĩ rũrũ rũcoke mũkaro na twanjie gũtwarithia bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Where do we need to go? You know, government is to serve the people. Is this government serving the people? No kũgĩa na inegene ta rwĩmbo-inĩ rũu agĩkorwo thirikari nĩ yacabu andũ. Rĩu tũkinyĩte handũ tũrenda kuga atĩrĩrĩ Jubilee nĩ twamĩcagũrire ti njega Uhuru ndarahota kũruta wĩra wake no ũyũ ũngĩ nĩ agoka gũtũteithia. Agĩkorwo ndarĩ ũteithio tũhete the last 10 years ndarĩ ũteithio agatũhe. And divided we shall fall. But if as a community ithuĩ ta Agĩkũyũ andũ aya maragia rũthiomi rũu tũraria korwo twaikara twĩ hamwe ndundurĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũhoya andũ agĩkĩrĩra atagerete harĩa tũrĩ na gũtirĩ mũndũ agatongoria bũrũri wa Kenya atagerete he Mũgĩkũyũ. It is because of our numbers. No rĩu namba icio rĩ nĩcio irahũthĩrwo gũtũgayania nĩguo mũndũ agoka hĩtũke na reke ngwĩre baba gũtirĩ ũthomaga na rĩngĩ mũndũ athomaga na rĩake. Ithuĩ tũgathoma na mathĩna marĩa twĩnamo maũndũ marĩa tũkuona rĩu tũtirĩ tuona. Thengiũ mũno. Reke ngũcoke kũrĩa Kiambu warĩ gavana na kĩrĩa kĩorio atĩrĩrĩ he mũndũ ũrĩa ũhoro wa kĩharo gĩa Kĩrigiti. Kĩharo gĩa Kĩrigiti nĩwe warĩ kĩhumo kĩaguo kĩharo kĩu gĩtuĩke kĩharo kĩa state of the art. Ararĩ ũhoro wa project ya Kĩrigiti yarĩ ĩtuĩke studio na theatre kũrĩa andũ mangĩthiaga mathako na kwĩna talent nyingĩ mũno ta kũrekodi nyĩmbo. Twambĩrĩirie nyamũ ĩyo nĩguo wakorwo wĩ mũyuthi wa Kiambu rĩ na nĩ ũrenda kũruta CD rĩ ũgatiga gũthiĩ Nairobi gũtocwo ngiri 20 ngiri 30 ũka nyamũ-inĩ ĩno ya yuthi ya Kiambu na nyamũ ĩyo ĩthiĩte ĩkarĩka 75% yatigarĩtio tũthendi tũnini nĩguo anake na airĩtu mambĩrĩrie kwĩrokodera nyĩmbo studio state of the art ya county. No rĩu haha Nairobi oka rĩ ekũrĩha ngiri 40 no kũrĩa gũtirĩ kĩndũ ekũrĩhio. Korwo nyamũ ĩyo nĩ ndĩku rĩ anake aya maraina makĩrutaga video ici rĩ kũu nĩkuo mangĩrutĩra. Are we together? How do you nurture a talent ya mũndũ ũtarĩ na kĩndũ? Rĩu nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na watho atĩ project iria gavana ũrĩa wĩkuo enacio igũtakambe kwambĩrĩrio ingĩ nĩ ũrĩa waingĩra. Watho is common sense. Watho budget cia county ihĩtũkagĩrio county assembly. Mũngĩthiĩ kũnengera gavana budget ya kwambĩrĩria maũndũ merũ na marĩa marekaga last year ti marĩku. How do you do that? Agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo hapana rĩkia mĩradi ĩrĩkũ ĩrĩa twatigire thibitarĩ 4 ci 75% complete tigoni nĩguo Thogoto Kĩrenga na which was the fourth one? Thibitarĩ icio harĩa ciakinyĩte rĩ ciakinyĩte handũ budget yatigarĩte only 114 million irĩke ciambĩrĩrie gũthondeka andũ mone magĩe na medical services closer to the people. Rĩu wathiĩ kwambĩrĩria mĩradi ĩngĩ
na iria tideku, they become white elephants. Why would we miradi ya tigiro ne kebakere mogathe kebake neno ya bypasses itho hurudarikirie so why wouldn't you do the same in the county? Tondu andu matigo gitikira amwe nimekurega nigetha ndakagie ngumo ri ni wega hakorwo ari watho undu ucio wikirwo watho ini ati guti ogwo niguo ngwirire gwitwika mbuku our you know small minds ni ndia thondeka thibitari icio kama wakwa agathi guthondekerwo kuo ndathondekaga aria maikaraga misie ku you know in the local areas makona medical services at their doorstep ranyita riria warega kurikia ukambiriria ingire. What are you talking about? Ndomiriri yako kwe Wanjiku tuthiete thiguku na in the near future ingethera bururi thayo no tuhingure maitho ndirori andu atire niki no central kwena siasa ndirahurirwo na Isaac Ruto neira arajuria kai central mwahanire atia riu murakonyorana wenyewe kwa wenyewe na murorania kei murorania kei niki gikuo tungerera thirikari ya Uhuru atiriri ithuĩ ni ithuĩ aingĩ na tutiraigua rugari wa thirikari jeshi ya huku ni uthinu gukira anywhere else in the republic no ni twathie kwirwo ati turicemanagia o wiki tugathie kuhurana no watangatanga no wakiereweka nyamu icio kwanja ciagire ni gucinwo yes. Haya jeshi ni rakuria kiuria he mundu ranjira atiriri governor tafadhali go to demonstrate uria BBI guteithia edu number one one man one vote Mumbuge wa Ruiru acaguritwo nendo 140,000 mumbuge wa Ijara ugwetwo Ndwale ena ndungiri 20 maikia kura bunge kura ikoragwo ikendo kimwe ni guthie kura ituike share mumbuge wa Ruiru aikia kura araikia on behalf of 140,000 people uyu araikia on behalf of 20 kungethio guo ri gutire hindi tukari horo wa keki national cake irithiaga kuria kwina andu aingi na watire Mugikuyu Agajaru Agakarejini Githumo ni aingi Mombatha ni aingi Gikuyu guku Central turi aingi no ithuĩ twaiga one man one vote kuria andu maraiga 1 acre kana 1 kilometer one vote ndingithio guo tutingithio guo huduma ni kwa jamii tio horo wa migunda nyamu ni mundu that must be the basis of how you divide the national cake. Thank you muno ni kurikia turarikene gutia turatiri hana ndingi muno nimegukorwo he ndingi maranjira muno ngugeithia na makanjira ni makena muno ni BBI ni wate gucokia bururi mukaro engiaga kurumirirwo tari ya go salvage career ya tetiri niwe gucokia rui niwe gutucokia hara twagirire tondu twateire 2010 tugithie gutengera andu amwe makiuga katiba ti njega tukiuga ni njega makiuga 20% ti njega reke tuthondeke 20% iyo no tutigathondeke gucariria Raila giti kana gucariria Uhuru giti kana gucariria Ruto giti. Let me tell you the truth, our problem is our leaders. No waiga bururi ndungithie na mbere andu acio tatu matari ho ona twagire tumeheria no waiga bururi ndungithie na mbere Raila atari ho Ruto atari ho Uhuru atari ho no waiga bururi ndungithie na mbere mangithie tungithika bururi. We must start thinking beyond them, the three. Yes the politics of the nation is anchored on those three people. Ati kaundu gothe ni kuria Ruto eguthie ha Uhuru eguthie ho na Raila eguthie. Yes. Na kama ngithie mwana ke urahurire video mangigera njira iyo bururi no imira tondu we will send the fear of God to the leaders mamenye you are servants of the people. Mwana ke joro mugeraga wrong side mwena siren matawa na nyamu mukihingora ingora ugithie gutuia niguo thio tuiye uke utuhuthire mbeca utuiyete gutuhaka ithui. The minute people will realize that ugo niguo kuhana these people will stop. tukirikia ta njira atiriri mweshimwe Kabago hendi kuratuikaga ati Nairobi ni mwana ke cyo ngemuona no mugurira gacai ndakwira no tunywa macani na ndimwire thio record ringi na ringi tondu ucio ti Uhuru arahura aca no ona tiruto na tirai tiruto arari uhoro wa riri we mwananchi wa kawaida we mukigu muno tondu inyuĩ ni nyume kiraga andu aya wabici nie ngiuma kia buda merire atiriri hashtag ni cigana Nigere. Tujenge Kiambu pamoja. Hiyo ni mzuri ajabu na nyende haha no twake Kiambu twe hamwe. Iwe ngiri we ni ugatuma igeigweta. Andu makiuga kaba
na niĩ ndirĩ mũnathi, you know, ndirĩ mũnathi, but I see nĩ nyonaga nderire ruto wega we tũtigakũhe gĩtĩ nĩ gũkwĩrĩra tũgakũhe gĩtĩ nĩ wĩra ũrĩa mũkaruta na marute wĩra ngo nĩ marenda kura citũ akorwo nĩ marenda kura citũ marute wĩra no rĩu magayũkanĩte makoiga atĩ anga ũyũ nĩ mwega anga ũyũ nĩ kĩ manyitithanĩtio hamwe by the hip they are Simon twins mena Uhuru. Thank you muno. And if we are to take them home they will go together. Niguo. Yes. Wĩra wao nĩ gũtungata tũgĩkĩambĩrĩria bũrũri mwerũ tarĩ kũngĩũka ngwa tũgũthwo andũ acio meherere nĩ kuga bũrũri-inĩ wa thĩ ndũngĩthiĩ na tiguo Kenya this country will be here another 500 years and I can tell you for sure niĩ ndigakorwo kuo. You understand? Yes. Why don't we think about our country in those 500 years wakorwo kuhana atĩa nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kĩũria kĩa mũico biũ ndona kanitha nĩ ũraregana na kuongererwo kwa ihinda rĩa kamĩtĩ ya BBI tondũ maraigaga atĩrĩ kanitha kũngĩracaririo committee of experts matindikithie matwarithie na mbere ndereti ĩno nigetha macoke marehere rĩu Wanjikũ handũ ha o mathi na mbere. I don't comment on things I don't know. Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũgathe akĩongerera andũ acio kahinda rĩ what is the intention? We discussed that intention. Is it worth it or is it not worth it? Niguo. Rĩu rĩ matitwĩrĩte rongereirwo nĩkĩ? No twĩkũrĩa Bomas rĩ Odinga nĩ agwetire akiuga committee of experts. No nĩ kũririkana twarĩ Bomas yo hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthondeka katiba na committee of experts. What did we do then that was wrong and we want to repeat it here? Danita. You know, the forest is the same. Different monkeys. You know, the same monkeys playing in the same forest and expect different results. We will get the same results. Na ndiramera tiga gutengera gucaria kundu kungi mwanake ucio ararutire rwimbo wajinga nyenye na rwimbo nĩ rwa trend muno yani nginya rutirehera meciria-inĩ nginya agera maitũ murerwo wajinga inyui. Thank you. Tondu miaka 5 ĩgĩthira tuthiaga tukarara-inĩ ugathii ugacagũrana ugacagũra Waititu ugacagũra Sonko ugacagũra ũrĩa ũngĩ rĩu shut up for 5 years ukire ndukanarie ekana tigo ukire na ndukanarie tondu nĩ rwa gwĩcamũra nĩ wegũthire. Thank you muno reke tũrĩkĩrie ndereti citũ hau mheshimiwa na ngwendere thigũkũ njega tondũ tũtigũkorwo tuonana rĩngĩ before Christmas. Thigũkũ no yagire no niĩ ndarĩa thigũkũ rĩ ũrĩa wĩ Mũrang'a maũndũ make mahana atĩa? Thank you very much. Mũndũ ũratahirwo nĩ KRA milioni 2 nacio cia biacara igakuo nĩ watho twathire kũhĩtũkia haha ta wajinga atĩ KRA no moke matue bengi yaku agent makwĩre mũndũ ũcio ena mbeca citũ tũnengere na tũkĩhĩtũkia watho ũcio 2009 wakuga atĩ KRA no yoe mbeca ciaku. You know before KRA ndĩngĩakuire mbeca ciaku mathiaga igoti-inĩ mũgathiĩ kwa ngiri rĩu Moses Kuria Ichung'wa na arĩa angĩ magĩrĩirwo nĩ kome mbunge magĩtetera mũruti wa biacara ũrĩa wĩ Nyamakĩma watho ũcio wa KRA wa mbere wĩke atĩa ũthire. Mathaa maitũ nĩ mathira thengi mheshimiwa na tũgakwendera mahinda mega hĩndĩ ya thigũkũ na no tũgũgĩkĩra tũgĩgwĩtaga nĩgetha tũmenyithie maũndũ macio megiĩ ũhoro ũtũkwega thigũkũ ndĩngĩagĩra kũhana ũguo. Thank you muno. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mheshimiwa gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu mheshimiwa William Kabogo tukĩarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria wa bũrũri-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria mwatũma gũkũ thĩinĩ wa studio nyingĩ nĩ gũthiaga ngĩcithomaga na ngoria kĩũria kũringana na ũrĩa mũkũrĩtie. Ngĩcokereria nĩ tũgũkorwo na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo mũitĩrĩri wa Wangari ũrĩa wĩ kũrĩa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi agĩtwĩra ũhoro wa ũrĩa ateti ũrĩa andũ a kanitha mararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa BBI no nĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũkona Godfrey Mĩgũ tũkĩrora ũhoro wa kwĩharĩrĩria wa Christmas. Na hii handshake kwani ni ile sisi ufinyanga Kenyatta kwa mkono ya karao. Swali, hata kama tuko na Kenyatta ndio maana strongly feel hatujapata uhuru.